Ngakũnyita ũgeni mũthenya ũngĩ mwega ngĩhoka nĩ ũrĩkirie gũkĩra o wega thayũ mũthere mũthenya wa Friday kana mũthenya wa gatano angĩ mawĩtaga Members Day na gũkũ kwa Moses Kanyira TV nĩ twĩhandĩte o wega o mateti gũkũmenyithia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ũrĩa mũgĩkũyũ wekaga araga kĩandarũa mwere na mũkombi agacoka akawanĩka ũrĩa agũkorwo akĩhũthĩra akahũthĩra ũrĩa agũikia ikũmbĩ agaikia ikũmbĩ na ũrĩa agũkorwo akĩendia agakĩendia. Ithuĩ nĩ gũkorwo tũkĩanĩka kĩandarũa gitũ kĩa mohoro ma magathĩti nĩkĩo gĩkĩ. Nĩ tũrĩkĩtie gũkĩanĩka rĩu nĩ kũingĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kinya marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu twakora ngathĩti ĩno ĩrandĩka kana andĩki aya moete kĩramu kĩa rangi mũirũ makandĩka headline ĩgacoka ĩkamotererio karatathi-inĩ ka rangi wa white makauga atĩ mahĩtia marĩa ministry ĩrekire harĩ mbeca cia cukuru. Ministry blunder delay school cash. Gĩthĩna kĩrĩa kĩrekirwo nĩ ministry ya gĩthomo harĩ gũcerithĩria mbeca iria irarĩ kana irarĩkĩtie gũtũmwo kana irambĩrĩirie gũtũmwo macukuru-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩkauga mwĩhoko wa macukuru, gĩkeno kĩrĩa principal kana arũgamĩrĩri anene kana ma headmaster na principal mararĩ nakĩo harĩ gũkorwo rĩu nĩ makũhota kũramata maũndũ megiĩ thukuru wega o ihinda rĩrĩa na mbere gũikara mũciĩ. Arĩ nĩ hamwe na kũrĩha arutani arĩa marĩhagwo nĩ bodi, aruti a wĩra angĩ arĩa marutaga wĩra ta arugi, andũ arĩa marangagĩra cukuru na andũ arĩa angĩ makoragwo makĩruta wĩra thukuru-inĩ icio. Rĩu gĩkeno na mwĩhoko wao nĩ ũrarĩkirie kũbũgũgio na gũkobobanio rĩrĩa mbeca iria merĩga kwambĩrĩria gũtũmĩrwo iracokire akaunti-inĩ icio ciao. Thirikari ĩracoka kuo rĩngĩ ĩraruta mbeca icio ĩracokia inĩ mayo. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kana ũmũthĩ nĩ magũkorwo magĩgĩtarĩria ũrĩa mbeca icio cia ciekirwo kana mahĩtia mekirwo nĩ officials a gĩthomo no ti thĩna wa mĩtambo. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũtarĩria ũrĩa rĩu thĩna ũcio wa mbeca icio gũkorwo ikĩrutwo akaunti-inĩ cia macukuru na thengia ya gũtũmwo harĩa thĩna waumire. Makauga thĩna waumire harĩ officials a ministry ya gĩthomo no ti ũrĩa gwatuĩkaga nĩ thĩna wa kĩmĩtambo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgũtarĩria ũhoro ũcio na njĩra mũkoiko mũkoiko page ya kana. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere rĩu tũkĩkĩrora haha thĩ page o ĩno ya mbere ĩrauga prepare for referendum soon Raila tells IEBC. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu nĩ augĩte na kayũ kanene atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩharĩrie gwĩka referendum kana kura ya mawoni ica ikuhĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga maneo roboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩharĩrio BBI. Ndeto makĩria ĩkiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ areganĩte na arĩa maugaga atĩ Rege was stopped kana Rege kana ũhoro wĩgiĩ BBI ũrĩa wĩtaga Rege na akauga Rege will cannot be stopped. Rĩu arauga Rege ĩragĩthiĩte half time na agagĩkiuga rĩrĩa magũkorwo makĩneo riboti ĩyo rĩu magũkorwo magĩteng'eria referendum ĩmwe kwa ĩmwe na IEBC ĩtige kuonania ũrĩa gĩthurano gĩtangĩhoteka gwĩkĩka kana kura ya maoni ĩtangĩhota gwĩkĩka. Raila Odinga akiuga atĩ o nĩmeharĩrĩirie gũkorwo makĩonia IEBC ũrĩa kura ya maoni ĩngĩhota gũikĩrio kura mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Na ndeto ĩno arĩa ngathĩti ĩkauga ateti arĩa makoragwo marĩ mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩo moĩkaine mũno ta Tanga Tanga o marenda referendum ĩgĩkwo hamwe na gĩthurano gĩa 2022 ũndũ ũrĩa Raila Odinga augĩte ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka na akauga gĩthurano kana referendum ĩyo kana kura ya mawoni yagĩrĩire gwĩkwo mĩtũkĩ mĩtũkĩ wona mamũkĩra riboti ĩyo kuma kamĩtĩ ĩyo marĩ na President Uhuru Kenyatta. Tũkiuma ngathĩti ĩyo tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkaingĩra benji ya kerĩ. Rĩu nao andũ arĩa anini nĩ marenda makorwo magĩkuruhanio na mbara ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 kana homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kiugĩte rĩu mũirĩtu ũrĩ haha andĩkĩte rũgano rũrũ agagĩkĩandĩka thirikari andũ ta niĩ marĩ na mĩaka 17 na angĩ arĩa tũrĩ rika rĩmwe nĩ twagĩrĩire gũkuruhanio na nĩ thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota gũkinyĩra andũ a rika ritũ na tũmatare na tũmere na mahote kũigua gũkĩra ũrĩa mangĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ andũ agima. Ngathĩti ĩno ĩrauga rĩu ĩno nĩ page ĩrĩa ngathĩti ĩno yambĩrĩirie na ĩkauga atĩ angĩkorwo ũrĩ mũrutwo no ũkorwo ũrĩ wa mĩaka Mĩaka 17 ta Adrian, rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo na mũirĩtu wĩtagwo Adrian. Adrian nĩ mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ ya Ituru High School kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na ĩragĩkiuga ĩkorwo na mĩaka 10 na mĩaka 20 na no ũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũrĩ reporter mũnini, Nation's Young Reporter, ũkorwo ũrĩ reporter wa Nation, reporter ũmwe wa reporter arĩa nini ngathĩti ĩno ĩrahe kamweke. Rĩu wagĩrĩire gũkorwo ũkĩandĩka email yaku na ũcoke ndĩgakorwo ĩkĩrĩtie ya ciugo 400 kinya 600, ũcoke ũtũme kũrĩ email yao ya to kũrĩ diversity@ke.nationmedia.com. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa mũnini, mĩaka 10 kinya mĩaka 20, no wandĩke woni waku wĩgiĩ COVID-19, ũrĩa andũ anini mangĩhũthĩka gũteithĩrĩria thirikari gũkorwo magĩka maũndũ ma kũhang'ania na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. No ũtũme email maũndũ maku, wandĩke marĩa ũkwenda, ciugo itigakĩre kana ciugo nĩ kuma 400 kinya 600, wandĩke kũrĩ email kũrĩ diversity@ke.nationmedia.com. Rĩu nĩ kamweke ka arĩa mangĩenda gũkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo marĩ atangathi tene na andĩki a mĩaka ya tene. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩgĩkĩte wega nĩ kũrehe kanya ta kau. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, rĩu tũrathiĩ benji ĩmwe kinya benji ya gatatũ. Rĩu ĩragĩtuania ũrĩa Flamingo hometown pinks with the bird return. Kũragĩtuĩka rĩu kũrĩa mwena wa Lake Nakuru rĩu maũndũ nĩ macokereirie na rĩu kũgemete kũgema, tondũ warora ũrona rangi wa finiki kũrĩa ũrona flamingo irĩkĩtie gũcoka na njĩra nene mũno. Kũratuĩka flamingo ici nĩ ciarĩkĩtie kuma iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa iria rĩrĩ kũihũra na rĩihũra na rĩa flood kana rĩaraha maĩ kũrĩa gũkoragwo na irio ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Rĩu nyoni ici ikĩaga gĩa kũrĩa na ũguo ikĩambĩrĩria kũmbũka na igĩthiĩ maria-inĩ marĩa mangĩ gwetha irio. Kũragĩtuĩka nyoni ici rĩu nĩ ciaumire kũu Lake Nakuru na nyoni mirioni 1.3 ikiuma kuma Lake Bogoria, ikiuma Lake Nakuru igĩthiĩ Lake Bogoria, kũrĩa mathire gũkorwo magĩetha kũndũ kwega kũrĩ na irio kana iria rĩrĩ rĩega na rĩrĩ na irio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Na nyingĩ ciacio kũragĩtuĩka ciaumĩte kũndũ kũngĩ igĩthiĩ Bogoria, no nyingĩ ciacio ciaumĩte kũndũ gwĩtagwo Lake Nakuru. Rĩu atarii matikoretwo magĩthiĩ na njĩra njega kũrĩa Lake Nakuru nĩ ũndũ wa gũkorwo flamingo kana nyoni ici itikoretwo irĩ kwa ũingĩ na nĩcio igucagĩrĩria atarii. Kũragĩtuĩka atĩ atarii aingĩ nĩ makorirwo magĩkanja thabarĩ cia Lake Nakuru kũrĩa kũragĩtuĩka gũkoragwo na nyoni ta mirioni 1.4 hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ, na nĩ rĩrĩa rĩtũmaga iria rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩ rĩagĩrĩru kana rĩrĩ ngumo thĩinĩ wa thĩ maũndũ megiĩ flamingo. Tũgĩthiĩ rĩu benji ya kana, ngathĩti ĩno ĩragĩtwĩra atĩ ministry brother delay school cash. Rĩu nĩ ndeto ĩrĩa tuonire benji ya mbere ya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie atĩ rĩu mbeca iria irambĩrĩirie gũtũmĩrwo mathukuru ma thekondarĩ nĩ ministry ya gĩthomo ciambĩrĩrie gũcurumwo na icokio moko-inĩ ma thirikari. Ngathĩti ĩno ĩkauga gĩtũmi kĩrĩa kĩrekĩkire nĩ atĩ rĩrĩa arutani mathire thukuru-inĩ kana akaunti cia thukuru, makĩona o mũrutwo nĩ atũmĩirwo ciringi 375,000 harĩ mũrutwo. Rĩu nĩ mamenyire maũndũ nĩ mahũtha harĩ kũrĩha andũ arĩa marutaga wĩra cukuru-inĩ, makĩria arutani arĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matarĩ marĩhwo ona teni thutha wa thukuru icio kũhara. Na rĩu marecirĩtie mbeca icio ciatũmwo rĩu nĩ makũhota kũrĩha arutani acio, macoke marĩhe arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa macukuru macio, arĩa nĩ hamwe na arugi, andũ arĩa marangagĩra cukuru na andũ arĩa mathambagia na gũtheria. No gũkĩrĩ ũguo, mwĩhoko wao ũrathombocana kana ũrathogothana rĩrĩa marathire mararora mbeca iria marambĩrĩirie gũtũmĩrwo ningĩ thirikari nĩ yacicokia moko-inĩ macio. Thirikari nĩ ĩrageretie kuga nĩ mũbango kana nĩ mũtambo wakorirwo ũkĩhĩtana wa gũtũma mbeca icio, no ngathĩti ĩno ĩkauga rĩu nĩ kũhithũkĩte atĩ kĩrĩa kĩarĩ na thĩna ona ti mũtambo, nĩ maabitha arĩa matũmire namba ĩtarĩ nginyanĩru kana ĩrĩ na njiriri kana ĩrĩa ĩronekana ta ĩtarĩ yo ya arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi cia macukuru na ithabu rĩao. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu mbeca icio iria ciacokirio thutha wa mathaa 18 kũrĩ thirikari rĩu nĩ iraro ũndũ ũcio nĩ ũrarorwo wega, na ũndũ ũcio ũkauga atĩ nĩ ciatũmire arutani 72,000 rĩu arĩa marathiĩ matarĩhĩtwo nĩ bodi mathiĩ na mbere na kũnyarirĩka kahinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID-19. Kũragĩtuĩka mathiĩte mĩeri ĩna matarĩ marĩhe ona teni, na kũragĩtuĩka kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo makoretwo makĩongoeka marĩ na mathĩna mama mataratarĩrĩka. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu kũragĩtuĩka riboti ministry ya gĩthomo riboti kamino ĩkorwo ĩkĩandĩkwo nĩgetha ĩmenye ithabu rĩa arutani acio, ithabu rĩa arutani acio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, handũ ha gũgĩcũngĩrĩria makorwo magĩtũma mbeca mataramenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka rĩu nĩ matanyĩte gũkorwo makĩamũkĩra mamũkĩra ithabu rĩu nĩgetha makorwo makĩrekereria mbeca icio. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũrathiĩ kinya benji ya gatano. Rĩu kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno kũringana na ũrĩa yandĩkĩte, rĩu mũbango mwerũ wa kũmithĩria ciana mĩciĩ o kũrĩa irĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra wega, na ngathĩti ĩno ĩkandĩka ĩkauga the new learning model of to rocky start amid doubts on usefulness. Rĩu kũragĩtuĩka mũbango ũrĩa thirikari ĩrambĩrĩirie wa ciana kũrĩa irĩthomagithĩrio kũrĩa gũkuhĩ nacio, no ti mathukuru-inĩ, nĩ kũndũ open kana hihi kũndũ kũrĩ na hall o kũrĩa ciana irĩ kwa ihinda rĩrĩ matũra marĩa irĩ. Rĩu mũbango ũcio ndũrĩ ũrambĩrĩria wega, na mũbango ũyũ wambĩrĩirio kana ũrenda kwambĩrĩrio nĩ thirikari o rĩrĩ ciana itanyĩtwo gũgakorwo ikĩhingũra cukuru January, no rĩu mũbango ũcio ũragĩtuĩka ũretwo community based learning. Rĩu kũragĩtuĩka ndũrĩ na ũtheri mũno na ndũrĩ ũratarĩrĩka ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa njega. No ministry ya gĩthomo kũgerera kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC rĩu nĩ marathiĩ na mbere magĩtaragĩria ũrĩa mũbango ũyũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ. Kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ makĩria ma arutani 50 nĩ marenda ministry ya gĩthomo ĩmahe guideline kana mũtaratara ũrĩa mwega, na makĩria ĩmarangĩre kumana na PP kana indo cia kũgirĩrĩria gũtambia kana kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 o rĩrĩ mũbango ũyũ ũrambĩrĩria. Kũrĩa mwena wa North Rift, North Rift arutani aingĩ rĩu onao nĩ metereire guidance kana mũtaratara na motaro ma thirikari harĩ gũtwarithia ũndũ ũyũ. Kũragĩtuĩka kaũntĩ nyingĩ maingĩ ya gĩthomo mũthenya wa ira no marathiaga na mbere makĩandĩkithagia arutani na kũbanga ũrĩa arutwo marĩkoragwo magĩthoma. Arutani aingĩ marenda matarĩrio kũrĩkoragwo na session kana kĩrathi kana arĩa marathomithio marĩkoragwo marĩ igana, na ũrĩa ndeto ĩno ĩrĩtwaragwo wega na njĩra nyingĩ cia kũrangĩra arutani na kũrangĩra arutwo. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, gũgĩtuĩka atĩ arutani aingĩ no atukanĩre ũrĩa gũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mathomo. Ciana nĩ ithomithagio maũndũ megiĩ hygiene, nĩ ithomithagio maũndũ megiĩ kũgana ng'ano kana kũgana ng'ano, nĩ ithomithagio maũndũ megiĩ kũrĩma, nĩ ithomithagio maũndũ mangĩ megiĩ theru, na mũno makĩria ningĩ no irĩhutagĩrio kana irĩthomithagĩrio maũndũ megiĩ mathomo maya mathomaga mathukuru-inĩ. Ũndũ ũyũ ũronekana nĩ tarĩ igerio kana nĩ ũndũ wa kũiga ciana mbicĩ itige kũingĩrĩra kana irĩ kaũndũ ireka itige kũingĩrĩra maũndũ marĩa marathogothania mũtũrĩre wacio. Tũthiĩte oro ũguo na maũndũ magakorwo no magĩrĩire kwagĩrĩra. Tũgathiĩ rĩu benji ũhoro wĩgiĩ Kinoti vows to probe KTDA graft claims. Rĩu mũthuthuria mũnene wa rũhonge rwa Gacerũ nĩwe George Kinoti nĩ eranĩire ũma ũma atĩ egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtuĩria ũrĩa kũragĩtuĩka mbeca nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru rũhonge-inĩ kana rũhonge rwa macani nĩruo Kenya Tea Development Agency KTDA. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa gũgĩtuĩka atĩ arĩmi amwe a macani kana kinya ithĩ imwe irĩ na nganja mũno ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũthĩrwo, na rĩu ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩa KTDA ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩregana na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ ministry ya ũrĩmi, maũndũ megiĩ ministry ya ũrĩmi gwĩkĩra mĩtaratara ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩgiĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũkũramatwo na kũgerera Minister Peter Munya. No rĩu KTDA kana ithĩi mwanya mwanya nĩ ikoretwo igĩũkĩrĩra KTDA iria irauga atĩ rĩu ona mbeca ikoretwo ikĩhũthĩrwo hatarĩ kwĩrwo, ona mbia iria KTDA ĩkoragwo ĩgĩthiĩ nacio igoti-inĩ na maũndũ mangĩ ikoragwo ikĩhũthĩrwo gũtarĩ gwĩtĩkĩrio kana kũiguithanĩrio, na ũguo gũgatuĩka kwaya gũkorwo kũrĩ na ungumania mũnene, ũndũ ũrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo George Kinoti na rũhonge rwake rĩu maugĩte nĩ magũtuĩria ndeto ĩyo kamino. Kuma hau rĩu tũgagĩthiĩ na mbere benji kinya benji ya kanana, twacokera ndeto ĩrĩa ĩkwambĩrĩirio nĩ benji ĩno ngathĩti ĩno ĩkĩandĩka benji ya mbere kũrĩa Raila Odinga augĩte rĩu referendum no kinya ĩkĩke, na agagĩkararania na arĩa marauga atĩ referendum ire kũigwo ĩkahari na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Raila Odinga akĩra IEBC ĩtige kuga gũtirĩ mbeca tondũ ti mbeca nyingĩ irendekana, na akauga nĩ meharĩrĩirie kuona IEBC ũrĩa ĩngĩhota gwĩka mũtaratara ũrĩa wa kura ya mawoni kana referendum. Raila Odinga akoretwo akiuga atĩ arĩa maugaga BBI kana rege nĩ yarũgamire, rege yathiĩte o half time, no rĩu akauga marĩkia kũnengerwo riboti ĩno President Uhuru Kenyatta mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yaroraga maũndũ ma BBI magũkorwo magĩteng'eria maũndũ megiĩ referendum ihenya ihenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩreganwo nĩ arĩa makoragwo manyitĩte mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, makiuga atĩ referendum ĩgekwo hamwe na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na rĩu mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere gũtamburura na gũtakunya bũrũri mũgima na thĩ ng'ima, kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ nĩ mathiĩte na mbere rĩu maritũhĩte, kũrĩa rĩu wathiĩ thibitarĩ cia thirikari rĩu nĩ ũrarĩhio mbeca nĩgetha ũrigitwo mũrimũ wa corona. Ngathĩti ĩno ĩkauga thibitarĩ ciothe cia thirikari rĩu nĩ irathiĩ na mbere na gwĩtia andũ mbeca nĩgetha mbeca icio ikorwo ikĩhũthĩka harĩ kũgũra indo cia kwĩgitĩra nĩcio PPEs harĩ kũrigita arwaru a mũrimũ ũyũ. Rĩu kũragĩtuĩka arwaru nĩ marerwo marĩhe bill nene thĩinĩ wa thibitarĩ iria marathiĩ, tondũ no mararũgamĩrĩra nguo ici ciĩkĩragwo cia kwĩhumbĩka irĩ na mathiki kuma kana cia kwĩhumbĩka kinya kĩara kinya mũtwe, ũndũ ũmwe na mathiki cia kũgitĩra arigitani aya, ũndũ ũmwe na kũgũra indo ingĩ irendekana thĩinĩ wa thibitarĩ ici. Na rĩu ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga rĩu mbirũ ĩyo ĩraigĩrĩrwo moko-inĩ ma arĩa marakorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ. Kũragĩtuĩka atĩ gĩkuũ kĩu gĩothe kiumaga 7,000 kana gĩkuũ kĩu gĩothe kiumaga 7,000 mweri-inĩ wa gatatũ, no rĩu kĩongererekete thogora wakĩo rĩu nĩ 11,500 kinya thogora wa ciringi 12,000. Ngathĩti ĩno ĩkauga riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte kuma thibitarĩ mwanya mwanya, rĩu ngathĩti rĩu thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia gũtũmwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩha mbirũ icio iria irahutio kana iroka kuma na arwaru arĩa mathiĩte na mbere kũrwara mũrimũ wa COVID-19. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga thibitarĩ iria ciambĩrĩirie gwĩtia mbeca nĩ hamwe na Moi Teaching and Referral, Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Thibitarĩ ya Kenyatta University kana Kenyatta University Hospital, rĩu thogora wa gũkorwo mũndũ agĩthondekwo mũrimũ ũyũ wa COVID-19 rĩu wongererekete kuongerereka na ũgakinya handũ hangĩ maũndũ makaritũha mũno. Kũragĩtuĩka atĩ kũrigita mũrimũ wa corona rĩu nĩ thogora wa ciringi 60,000 kinya 80,000, kũrĩa arwaru amwe marauga atĩ ndũngĩtĩkĩrio ona wahona ume thibitarĩ ĩyo ũtamatũmĩire mbeca 60,000 kinya 80,000 kũgerera M-Pesa. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ arwaru arĩa marĩ thĩinĩ wa intensive care kana wodi ya mũico kana wodi hatĩrĩrĩku, rĩu wodi ya arwaru arĩa ahatĩrĩrĩku nĩ 71,000 mũthenya ũmwe. Ũguo thogora ũcio ũkonekana nĩ thogora mũkĩrĩku mũno. Mũteithĩrĩria mũnene wa maũndũ kana mũnyitĩrĩri wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Director General Patrick Amoth rĩu augĩte kũrendekana 21,000 gũthondeka mũndũ ũtarĩ na ndariri ciumĩrĩte cia mũrimũ wa corona, no ũrĩa wĩna ndariri cia gatagatĩ-inĩ arahũthĩra ciringi 21,000 harĩ mũthenya. Amoth nĩ augĩte atĩ thogora ũyũ, mathogora maya mambatĩrĩte nĩ ũndũ wa indo ici onacio gũthiĩ na mbere na kũgĩa goro. Rĩu tũragĩthiĩ mbere na ndeto ĩngĩ. Ndeto ĩngĩ yaigua ũhoro wĩgiĩ wonjoria ĩratarĩria ũrĩa nduka ya Nakumatt yathire ĩgĩthogothana thutha wa kũhario na kũiywo nĩ andũ. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga nduka ĩno ĩrĩa yarĩ igweta ta ndegwa ndũi rĩu nĩ yacokire ĩgĩkobobana thutha wa gũkorwo nĩ kũiywo yaiyirwo nĩ arĩa mehokeirwo makorwo makĩmĩtwarithia na mbere. Mwene Nakumatt Atul Shah rĩu Nĩ akoretwo agĩka kana nĩ atarĩirie maũndũ marĩa mathire thĩinĩ wa ngathĩ thĩinĩ wa nduka ĩyo, na akauga atĩ nduka ĩno ĩrĩa yarĩ nene mũno gwacokire gũgĩtuĩrio atĩ aruti a wĩra maiyaga ciringi mirioni ĩmwe o mwe o mũthenya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie nduka ĩyo ya Nakumatt ĩthiĩ na mbere gũthogothana. Nduka ĩrĩa yarĩ igweta kana yarĩ ngumo ta ndegwa ndũi gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika na Afrika Afrika irathĩro na Afrika ya gatagatĩ. Kũragĩtuĩka rĩu nĩ gwacokire gũkĩonekana mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mwene nduka ĩno, ũrĩa ũndũ ndakoretwo akĩrĩha suppliers a nduka ĩno kwa ihinda, Atul Shah, na mbeca ciothe ciĩkĩragwo mũhuko ũmwe. Rĩu mbeca icio nĩ ciacokire ikĩgĩa na tũrĩa nũme tũngĩ arĩa nĩ aruti a wĩra. Mbeca iria ciothe ciokaga tera-inĩ o mũthenya o mũthenya ma connect kana marutanagia macini ĩyo ĩrĩa ĩtũmaga ndũmĩrĩri kũrĩ headquarter ya nduka ici marutania, koguo ndĩngĩonania ũrĩa kũrathiĩ na mbere headquarter. Na hĩndĩ ĩyo magagĩkorwo nao maborire nduka ĩyo ciringi, mbeca iria ciothe mendagia, ciringi mirioni 1 harĩ o mũthenya. Nduka ĩno rĩu nĩ yathire na mbere na kũhara na ĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ mayo makĩhĩtana o kũhĩtana, kũrĩa yacokire rĩu ĩkĩremwo nĩ gwĩtiria. Na kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo James Maina Karanja, ũrĩa warĩ auditor na nĩwe wamenyire ũrĩa ũici ũcio ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere nduka-inĩ ĩyo ya Nakumatt, acokire akĩũragwo nĩ andũ marĩ na kibikibi mweri 7 mwaka wa 2015. Ndeto ya kĩhe kauga ũrĩa wahithũririe ũrĩa mbeca ciaiyagwo thĩinĩ wa Nakumatt arĩ mũndũ wetagwo James Maina Karanja, nĩwe warĩ auditor na amenyire mbeca icio nĩ ciorire na nĩ ciaiyagwo, no agĩcoka akĩũragwo nĩ andũ marĩ na kibikibi mweri 7 mwaka wa 2015. Na kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga ciringi 80,000, the amount in shillings that a police officer was given to murder James Maina Karanja. Ĩragĩkiuga ngathĩti ĩno, kũringana na ũrĩa yandĩkĩte atĩ ciringi 80,000 nĩcio ciahũthĩkire ikĩheo maabitha a borithi nĩ andũ arĩa matatarĩrĩkĩte kana matarĩrĩirio kũraga auditor James Maina Karanja. Ragĩtuĩka mbeca ici kũragĩtuĩka mbeca ici, the supermarket chain used 30 million meant for life insurance for assassinated auditor to fund its operations. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa yahũthĩrire ciringi mirioni 30, mirioni 30 iria ciarĩ ithiĩ harĩ life insurance ya auditor ũyũ wao. Ngathĩti ĩno ĩkauga mbeca ici ciairwo na andũ aingĩ nĩo mokire kana yarĩ katere, yarĩ rũhonge rwa namba nene ya andũ arĩa mathiaga makĩbangaga ũrĩa mbeca ici ikũiywo, na supermarket ĩno ya Nakumatt ĩkĩiywo kahora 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 kinya ĩgĩkinya rĩa mũico ĩgĩturia ndu. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ rĩu mbeca iria ciairwo thĩinĩ wa supermarket ĩyo ciarĩ birioni ĩngĩ na ĩngĩ, birioni 18. Rĩu tũrathiĩ kinya benji ya mbica ĩrĩa yonanagia ũrĩa kũhanaga ũmũthĩ na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ nĩ Agasti 14, mweri 14 wa Agasti na mwaka wa 2020, na ngathĩti ĩno nĩ ĩronia mbica ya Agasti ta ũmũthĩ mweri 14, no mwaka ũgakorwo nĩ wa 1966. Minister wa kĩgĩna James Gĩcũrũ rĩu nĩ ũrandĩka, ũracaini ibuku kana arekĩra thairi ibuku rĩa ageni kũrĩa Gilgil Garrison thutha wa kũhingũra wabici kũu Gilgil Garrison. Arĩa marĩ haha ningĩ nĩ mũnene wa mbirarũ, chief of general staff Major Joseph Musiemi Ndoro, Joseph Musiemi Ndolo ũrĩ mwena ũyũ wa ũrĩo. Ũguo nĩguo maũndũ mathiĩte na mbere na gũkĩhana. Na tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩu kinya ndeto ĩgĩkorwo nĩ ndeto ĩtarĩ njega mũno kana ndeto ĩgũkorwo ĩrĩ Ĩkĩhutia andũ aingĩ na makĩria arĩa marĩ kĩrathi gĩa thĩ na mahũthagĩra maguta ma tawa. Thogora wa maguta ma tawa rĩu ngathĩti ĩno kũringana na ũrĩa yandĩkĩte nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩongerereka na ũkĩrũga igũrũ makĩria tondũ thogora wa maguta ma tawa ũtanyĩte gũkorwo ũkĩiga rekondi ya kuongerereka mũthenya wa ũmũthĩ na kũragĩtuĩka atĩ ũkuongerereka na ciringi 18 kinya rĩu maguta maume ciringi ĩngĩ na ĩngĩ harĩ rita ciringi 83.48 gũkũ Nyairobi na nĩ kuma ciringi 65 ũrĩa maguta macio marendagio kuma mweri wa Julai. Maguta maya makuongerera na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 18 na nĩ kwambĩrĩria mathogora marĩa makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ kuga thogora wa maguta ũkuongerera ciringi ĩngĩ 18 na ume ũrĩa ũrendagĩria maguta maya ciringi 65 na thendi 45 kinya ciringi 83 na thendi 48. Mathogora macio maragĩtuĩka ma gũkorwo makĩambĩrĩria kuma makuongererwo ũmũthĩ na magũkorwo kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkwanĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa mahinya na maguta gũkũ bũrũri-inĩ, Energy and Petroleum Regulatory Authority. Rĩu mahenya ma Monaco, mahenya ma Monaco ma mita 5,000 magũkorwo makĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Monaco mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩmo mathako mau ma mathako marĩa manene magũkorwo magĩcokereria kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ ũrona haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo etwo Kapchorwa. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo, nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua Cheptegei wa kũrĩa Uganda na akorwo mahenya-inĩ maya ma Monaco ma mita 500 5,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo kũrĩ kũritũ mũno rĩrĩa timu igĩrĩ ikoragwo ikĩringana hĩa kana ikoragwo irutĩte karũhĩa ga gũkorwo irĩ ngũthi igũkorwo igĩthaka mbĩtĩka cia quarter finals gĩkombe kĩa matũ manene na mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ ndũgacererwo nĩ kwĩyonera timu ici nĩ Bayern Munich na timu ya Barcelona na magũkorwo magĩthaka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lisbon. Ici nĩ timu ikoretwo na ũrũrũ mũno wa mũbira wa magũrũ, Barcelona na Bayern Munich akorwo magĩthaka ũmũthĩ kũrĩa Lisbon. Na mũico mũico ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ rĩu mbeca iria cia pensioni kana cia ũkũrũ-inĩ kana cia kũrĩhwo thutha wa gũtiga wĩra iria cirahĩtũkirio nĩ mbunge rĩu kamĩtĩ Salary and Regulation Commission, kamĩtĩ ĩyo yugĩte atĩ mbeca icio irahĩtũkirio nĩ mbunge kana nĩ ya mbunge mũgarũ wa watho. Kamĩtĩ ĩyo ĩgiĩ mĩcara ya SRC rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũthũkia gĩtharĩ kĩa mbunge 100 arĩa makorirwo mbunge kuma mwaka wa 1984 kinya mwaka wa 2001, ĩkiuga atĩ mũtaratara wa kũmahe mbeca icio wa ciringi 100,000 harĩ mweri kwa ihinda rĩa ũtũũro wa mĩaka yao yothe nĩ ndwagĩrĩire ona atĩa na nĩ mũgarũ wa watho. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekeire nĩ SRC na ĩkauga nĩ ra petition President Uhuru Kenyatta, ĩkore President Uhuru Kenyatta ndagekĩre thairi watho ũcio ũrahĩtũkirio nĩ mbunge thĩinĩ wa amendment namba bill 45, makiuga atĩ maũndũ maingĩ matiarorirwo ona kamĩtĩ ĩyo ndĩakorirwo ona ĩkĩmenya ũrĩa gwathire na mbere, no mbunge marathire na mbere na mahĩtũkia mũtaratara ũcio. Makore President Uhuru Kenyatta ndagakorwo akĩhĩtũkia, ndagekĩre kĩraro kĩrore watho ũcio rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge. Ririkana ambunge arĩa kuma 1984 kinya mwaka wa 2001 arĩa makoretwo magĩtungata thĩinĩ wa mbunge, na rĩu ambunge marakiuga andũ acio nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩneo kanyamũ ka ritaya kinya rĩrĩa magagĩkua. Asante sana. Rĩu ngarora message iria mwandĩkĩte gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Hau niho twakinya mũthia wa marĩa tũng'etetie ngathĩti-inĩ kana marĩa mandĩkĩtwo na ngathĩti ya Daily Nation. Wĩra witũ nĩ gũtaũra, ti kuongerera kana kũrutaruta. Jane Mwangeruga, good morning Moses Kanyira, ndakuona ngakena na ngacokeria Ngai ngatho, twĩ hamwe mũno and you are Loud and clear here in Qatar. God bless you. Asante sana Jane Mwangi. Ona nĩ ndamuona ndamũigua nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkĩnyi wa inyuĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgathiĩ hamwe na hamwe kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Peter Mwangi ũrĩ kũrĩa mwena wa Afghanistan ũrauga Moses Kanyira TV tunawapata vizuri tu. Haya, Anthony Jenga arĩ kũrĩa mwena wa Rwaka arauga Moses Kanyira TV asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Mayo nawe arauga atĩ wĩ kũrĩa Gatarakwa na ũrauga Moses Kanyira TV asante sana. Peter Mborore kũrĩa Kayore ũrauga Moses Kanyira TV asante sana nĩ ũndũ wa wĩra mũrutaga. Na Anthony Mariga ũrauga ũrĩ kũrĩa mwena wa Tomotomo Nyeri ũrauga Moses Kanyira TV nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ngacokia ngatho nĩwe wanyitanĩra nani Moses Kanyira TV tukĩng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. I love you, let me see you, check me while I check you again. Na ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nyitanĩra nani kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV ngĩkũrehera miziki ya tene. Ndambĩrĩria gũthomera mohoro ma themo cia hwaĩ-inĩ ũcio tũkorwo na mũgeni themwe na nuthu kinya thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ igĩkinya ũguo rĩu nĩ muziki wa tene kinya thaa inya cia ũtukũ. Tindia thayũ.